Rwanda na mabũrũri mangĩ na kiumia kiu kirathirire ona ni Friday kana Saturday rucine gugikia andu maretwo RSF ni marokire guku maranyitana ciama cia kiuteti maranyitana andu aria maruragira ihoto cia umundu oro ndumwe na andu acio magitongoragio ni mutongoria ucio wa mbutu iyo ya uregani na ngirona ningi rucine ndokira rucine ndakora ati ni kuranyitirwo kana ni marakorirwo magiclaim thigari cia kuria Sudan maraclaimire ni territory igiri town igiri ni tukoretwo tukirutirwo mikana ni mabũrũri macio diplomacia itu ni mabũrũri macio tuikaire atia professor mbere twaga tugia atiriri mundu ndakumenya haria umite turuga tugana na mundu barabara akurie Jeff ndirathie ku riu ucio ndumuroraga me no wamenye vyo gatongoria gatire sawa tondu arakuria arathie tondu mundu no nginya korwo akimenya haria arathie no makiri uguo ri mundu no nginya korwo akimenya haria umite na nigetha ukamenya kiria wate na kiria woya ithuĩ tumite handu muthingi twatigirwo uhekete gitio ni thĩ yothe tondu kaburi gaitu ukorwo andu nimambirie kwitikira niko kaburi karia gathini muno guku Eastern Africa tondu ni ithuĩ no ithuĩ only us hihi na Shumari a little bit yes mugunda tĩri witũ kana bũrũri witũ tũrĩmaga only 18% yani hari ungirima nigetha mbura yure ogethe no 18% iyo ĩngĩ yothe no nginya ũitĩrĩrie maĩ kana weterere imera ici igĩrĩ athoni itu na ukona mwena wa kĩanda othe mathiĩte ũguo yes no nĩkĩ gũtũma twĩrwo atĩ nĩ ithuĩ twĩna economy ĩrĩa nene mũno gũkũ area ĩno tũrerwo twĩna economy ĩrĩa nene mũno no ndũ ũrĩa twebangire mabũrũri marĩa mangĩ magĩthondeka batoni cia kũrũa ithuĩ na ithuĩ tũkĩambĩrĩria gũthondeka maũndũ mĩthingi ya development tukigĩa na tũgĩtĩkĩra ithuĩ ona andũ arĩa matetikĩrĩte atĩ thoko nĩyo tũrĩtwaraga indo citũ nĩyo ĩtagwo capitalism aya angĩ makiuga no jamaa tuoya indo tũgacokanĩrĩria haha tũgetha mũgũri no ithuĩ mũndũ akagetha ciake agatwara gĩathĩ rĩu tũroiga atĩrĩ na njĩra nguhĩ andũ arĩa mathomaga rĩ nĩ makwĩraga indo igĩrĩ soft power na hard power hard power ni ya military uguo indo ciaku ciothe ugatwara kwa mbirarũ ni ndũĩ mũndũ wa bara soft power ni kuga atĩrĩ rũrĩmĩ rwaku ũkaruthondeka rĩu mwaria na nyoka bi akuria rĩu professor urenda tũthiĩ rĩ nĩ tondũ ũmwĩrire kaũndũ ona wamwĩra rũga nĩ kũrũgama akuria ngũrũga biti cigana nĩ ũndũ ũrĩa akenetio nĩ ũhoro ũrĩkũ rũrĩmĩ nĩ wĩtagwo power of persuasion change mukaiguithia mundu ndio kana wahunjirio ni muhunjia ukona iguru riambiria kwiyaka ha mbere yaku ini ni uria icugurwa ciebangwo no ria maundu mahangwo kambiria kuona warora iguru kuona Jesu ni hindi ekuhinguka iguru kahinguka hau riu nayo power area ithuĩ tũkoretwo tũgĩtamba ta Kenyans nĩyo ĩtagwo the power, the soft power na wathani ucio kana utongoria ucio tari mbara ri niguo tukinyite tukinyite tucoka tukiuga atiriri nyumba na ki ni nyumba na rika itumagwo ithuĩ tukiuga twĩtĩkĩra turi Kenyans na ideology itu ni nationalism yes tukiuga ni twĩtĩkĩra turi Africans na ideology itu ni pan-Africanism yes naguo ni kuga atiriri tuhana ta Kenya turicokanagiriria tukaria mwario uyu omwe na twitikanĩtie tugacoka turi ta Africans tukaria mwario uyu omwe tugacira hari African Union no ri Africans makoiga tugakorwo twiki twiha kindu kimwe riu Jeff na nyoka bi maundu macio nimo tutete tugaikiria dirisha tuoka na maundu mangĩ nyitani ndi muthomi na gĩthomithia university nĩ ciana ciakwa jamia gũcira ati acha riu ndina cio hwaini na niũ ngĩjuria ngũthi gũcira ũhoro ndingĩota gũkwĩra tondu maundu nĩ magarũkĩte nĩ ũndũ wa kĩmbere twaingĩrora ũguo September tukiambiria kuga ithuĩ rĩ tũtikũrecognize Western Sahara na Western Sahara rĩ nĩ state ĩmwe ya 55 African states yes iyo mangiuga matikomũrecognize ũngĩka atĩa no ũreka ũguo tondũ nenda gũkenia Morocco
nigetha fertilizer koime Yes. riu no tutikwirite tureki fertilizer riu maundu makahiuha ugathie twite ukandi wakigwetete horo wa interest no gitwiro na tiri no turavuta kura kwa yusi mundu itaga kamucemanio akauga ni nguguneka na kina nikio watwiraga na Ethiopia wenye maya kwaga gutuingiria ni tondu mathima uria maingiragia mirigo yao ni mekwenda kugwa kuria Djibouti gukwira atire nyoka na ujohera ndukana guoti ono ari mutitagwo Winston Churchill ari prime minister wa Ngeretha riu wari horo wa interest yes tofauti ya mutumia wa Buriri na wa Kiande kia Kimari ni iriku ni tondu othe mena interest giacokia kiuria giaku ni gicoka siasa cia Kiande kia Ngima icio ti interest acha icio ti interest nicio iratutwara Sudan siasa cia Kiande kia Ngima yes riu na njira nguhi ngwenda kugucokia au tiga tukahingicania tondu hata kuhingicania mutumia wa mburi no kia Ngima riu mwena uyu ngigwe twathi Western Sahara tutarikitio guo ri ni twetwo kuria ugwitwo Washington tugerio ni ithua mbere kuma miaka 16 mihituku giti kiu na tura twikarire giti handu twikarira giti kuria Oval House twathiururuka guo twacoka twetwo ikiria non-NATO allies na twakugwira twekugwira muno tugikinya guku Africa gutiri mundu ngituona tondu waki na NATO ndikio kiungano kiria kirehaga bara ruti horo wa bara ya rurimi bara ya biraru ni omoraga mundu gutwo Muammar Gaddafi atari gitumi ni mani na mundu andu muguthi mugwetete tondu ni kiungano kia bara kiagiriirwo guthira 1990 no athungu ndu wa kwenda bara makirega gukinina Russia makinina kiao getagwo Warsaw Pact tugitigirwo ki NATO na NATO no irarehe bara Ukraine we tumite maguta mahaice yes maria turaruga namo na turathi na ngari namo riu nuona no wambirie riu kunyitana kuheo kwa rangi utari waku wahakwo rangi utari waku tondu ithu turuaga na rurimi tuciraga na rurimi tuticiraga na mucinga tondu tutingihota maundu macio riu twagicoka twagithie Haiti ri twauma hau ri twatwarwo peacekeeping itari peacekeeping tondu peacekeeping ikoragwo ya United Nations na haha ya Haiti ni ya Joe Biden ari wiki na nyamuna yake ri anyitanite na aratake the main one ni Canada magetha tupesa tuigana na magaikia haria United Nations nigwitwo special fund iyo ri ndio yagirwo kuriha thigari citu na iria ingi iruthi kuigithie kuo no citu nicio nyingi no ciagirwo ko ciengiri na twetikira guku twanegena tuigacha mbere bururi witu uganitio maita maya home affairs na foreign affairs home affairs ni ya thigari foreign affairs ni ya jeshi tondu wegatagira uguo thwitu twaraga jeshi citu peacekeeping riu haci Somali cie Congo riu turaria cie South Sudan riu turaria no ngurura igwo mundu ranegena ni undu wa South Sudan na cirikuo no igwo mundu ranegena ni cie Somali we have more than almost 4,000 of our troops na ngie turongerera tondu Africa Union ni kwenda tuongerere no igwo wite mundu ranegena turanegena ni undu wa Haiti ni undu wake tondu tutitwaraga thigari nja thigari ndangiraga micii itu no igwo no tuthina mutwe na watu ni atuga mudarari tukiri ku na andu aria turathi gwika mudarari na mari kibaranja ni turaria githwari na githungu na githungu gitu korwo kiega muno takira kingi uguo na tungiaria githungu matiguigua tondu turaria Kenya ni English riu ngakwira tuima Haiti riu no igwo andu ciana citu ciambiria gukua haya tutarikitio guo githe mundu gutwo Trump doka mbeca iria turorete tekireheria ciacokio mucii ciahatwo ciacoka ki mucii riu twambiria kuga African Union yo mission iriku no ikio but that was not part of its mandate tutarikitie twi Kongo tutingiepuka tondu kuma Jomo Kenyatta ari ku 1961 hindi ya Patrice Lumumba na mundu wetagwo Kasavumbu ari kuo Kongo tutingiepuka Moi atura kuria kundu gwitagwo Goma
macamanagia na mundu gutwo Mobutu na Habyarimana tugikura iyo niyo koretwo uri uhoro. So in short thina uria tweka ni kuriganirwo atiriri tuciraga ta Africans nyamu itu itagwo quiet diplomacy ithu tuingira nyamu itagwo megaphone diplomacy hari ude kanwa wereire megaphone mega kohikura no ngo twathi andu ha uthi kwira mundu gwitwo Cyril Ramaphosa pole sana no ate thigari 13 wira Mama Suluhu pole ndigwe no ate thigari 3 uthie guku kwa Burundi mere pole no ate thigari 2 na ndinono uria guthiete pole ni sana ucoke wite mundu gwitwo Kagame umwire Kagame pole sana ni undu uria kurathi na mbere riu tukwenda atiriri tuikare the tucire ucoke wite Tshisekedi umwire nie ndirutire na indo ciakwa ciothe guteithia bururi waku ni njaritie na Ramaphosa ni njaritie na ng'ania tuticemania Nairobi turore haria tuhoro tungitwara makiria handu ho guo ri ni kuri America Rubio hello Rubio Congo ugicoka mwena uyu hello Macron Emmanuel Macron na angi you Africans makuria atiriri is true to our motto African solutions to African problems to no motto ya EU ati mathina ma Africa mathuthurio ni Africa yonyene riu na njira nguhi nona haria turore turu muico-ini utarikite tukitona tutoimite EU thutha wa kuhotwo turi Nairobi na RSF Rapid Support Area Force ya Hemedit kana Mohamed Dagalo wakiona wathi Professor Kagwanja wakere to ni turaka guthie kwika peacekeeping njari ni tuhotete kwamba kwĩigania na ũhoro wa ũrangĩri witũ ithuĩ kĩũmbe hau ga muico ni ho muno tondu agikorwo wiku no akite handuri no nginya gugakorwo na mburi ya jirani yaku iroka kuria gwaku kana ng'ombe ona wairiga ni urikora kihi kimwe kiaganu ithire kio kia munya ituke gia coka na gwaku uguo kurangira mucii waku ukio muthuri atuika ni ararora mucii nigetha ukarora ni hahutitio which part of your land has been breached riu ithuiri na nikio ndoga hau muico wa igari twagiriirwo gukorwo tukirora mihaka itu uria ikarite tukamirangira tondu ukuigua twina thina na muhaka na Somali twakoretwo na muhaka na Sudan na Ethiopia ritirita ria mbere yao uka kuraga andu aitu tukana aria angi ona hindi ya Meles Zenawi no mekite o atia oguo South Sudan na nifurute na hinya ni ututunyaga gicunji gitagwo Eremi Triangle haria kona-ini uguo kora map ya Kenya ni mwe Frati igikambata na iguru rukarigwo what is what uguo hiti makagia hinya magatuthitura naho no mathituraga andu agutuma mwena uriku watuika ni akira mwena uria uratuika ni wao ucoke Uganda tukumenya rugano rwitu nao una njira nguhiri our internal security niko kugite haria thina uru wambiriirie ni kwaga mihaka yo tongoria tondu twagayanirie bururi uyu maita meri home affairs na foreign affairs riu twikite ati minister wa home affairs no minister wa foreign affairs ni tondu prime minister wa foreign ndagicoka twike no minister wa foreign affairs ari kiripotagira una no wagirwo kuripoterwo ati Musalia Mudavadi no minister no prime minister ni tondu supreme minister kana ono ngimwita atia iti mi prime na githungu niwe munene wa minister aria angi na no witagwo prime minister kana chief minister kana getwo uria ritwo riu guku prime minister witu no minister wake wa foreign ta gutari ciana icia ritwo igikaria gitikire kiu riu nona nikio ugatwika ati foreign affairs foreign ministry are two people the president no wakoragwo the chief ambassador wa bururi niwe maundu mothe megie Kenya uria aririte maburi mara mangi ni president agacoka kadeputizo ni minister wa foreign affairs riu uria uramuhe uhoro wa uria bururi urathi no uramuhe uhoro wa uria maburi manja mareka me handu ha hamwe riu nikio kuona tugutukani tugatwara thigari Haiti handu ha usitwara muhaka wa Ethiopia handu ha usitwara muhaka wa Sudan na kuria kungi tondu ciagirwo kuocia kiragira kuu thiini riu tugakorwo tuhingicikite na njira iyo niko tukuga atiriri tugithie na mbere no njurie President William Ruto ambe athathaure thirikari
ugwe fagitwo tigwe fagaho na tũrĩthiĩ tũrathomithia university atatwĩra tũcenjie syllabus ũrĩa thomithagia tũkũrĩ home affairs na foreign affairs rĩu tũkona nĩ tũrathiĩ na mĩtwe na twahetwo magũrũ tũthiage namo. One simple request that organize the government the way it is organized and it has been organized for thousands of years. Tũtigecenjia rĩu atĩ ũrĩa ũrakorwo agĩtongoria thirikari no we ũratongoria foreign policy gũtirĩ kwa kuona ũhoro ta ũcio na angĩkorwo arĩ hau etwo acting tũkamenyaga nĩ twetereire it has either to be acting or we hau. Rĩu ũhoro ũrĩa twacoka twaria nĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wa jeshi icio citũ ciĩ haiti ciagĩrĩirwo gũcoka gũkũ ti ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ tondũ we are overstretched tũragĩkorwo tũrate andũ kĩrĩa 20 no menye andũ a kawaida tondũ tũrĩ na mwana ũmwe wa Turkana na ng'aragu ĩkoragwo kũndũ kũu na kwaga maĩ na mathĩna macio. It's not a joke. Ũrĩa mũtumia wa Turkana nĩ agũkwĩra it is not easy to bring up a child. Kana kairĩtu kana kamwana rĩu ũgĩtara 20 ũmenye in a formal part bũrũri-inĩ witũ ũyũ uraga na kũrĩa gũkorwo na maũndũ macio mwana ũmwe no ũkorwo nĩ ciana 20 cia kũrĩa tondũ no ũkorwo agakinya atuĩke mwanake wa kũhikania nyina atete ciana makĩria ithano gũkũrikana mũgĩkũyũ wa tene mũgĩkũyũ wa tene aciara motungata ma thibitarĩ ya motungata ma thibitarĩ gũtirĩ irio cia kũrĩa gũtirĩ maĩ gũtirĩ bara cia mĩbugo cioire kũndũ kũrĩkũ ũguo mwana ũcio agĩgatagimara ũguo kiuga atĩ no andũ 22 marakuire you don't know ndũramenya nĩ atĩ ũroiga. Professor reke tũcoke thutha o hanini mbara ĩno kana ngucanio ici cia Sudan kũrĩa North Sudan kana Khartoum nĩ ndĩronire igĩtetio na njĩra nene mũno na twaria nawe tauga taũni igĩrĩ nĩ irakorirwo igĩcapture ũguo nĩ kuuga atĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya warora map ya Sudan ũrĩa hana nĩ mũndũ ũcio ũgũtwo Medit kana Mohamed Dagalo atindĩkĩtwo gatindĩkwo tondũ rĩu warora bũrũri ũrĩa rĩu arũgani gũtuĩka independent ona ndũngĩmenya wĩha tondũ nĩ Darfur ona Darfur kĩanda taũni ĩmwe roirwo Darfur ya na kĩanda magĩtaga Kordofan but nĩ Darfur wathiĩ ũguo kũrĩa kũngĩ nĩ mahinyĩrĩirio na Khartoum nayo thirikari gũcia nĩ ambĩrĩirie kũmĩoya rĩu rĩ gwĩciria nĩkĩo marokaga gũkũ tondũ mwambĩrĩria kũhotwo rĩ mũrenda rĩu kũrũa na diplomacy tondũ mareciria nĩ mekũhotana military nĩgetha makambũrũka nĩ makoretwo makĩheo indo nĩ mabũrũri ma nanja acio Hamedit na bũrũri wake nĩ ũmwe wa ũrĩa wĩna gold nene mũno tondũ gũcia harĩ mabũrũri ma Africa nĩguo number 3 kũruta gold na no gũmanya no kũrĩ na Russians itakĩoĩkana ithuĩ nĩkuo tũrathiĩ gwĩtharĩra no kaũndũ ta kau nĩ kaũndũ ga gũkũngũĩrwo na kũgĩrwo ngemi nĩ atumia ta nyoka tondũ agĩkorwo ũngĩtwĩra openly nĩ andũ acio marokĩte gũkũ tondũ economy ritũ ti rĩega na andũ acio mena thahabu nyingĩ mũno ndĩrenda tũteithĩke na thahabu ĩrĩkũ tũhana ta bũrũri no ũngĩkorwo nĩ niĩ Professor Kagwanja ndĩrathiĩ gũteithĩka na ndĩrenda gũteithĩka na hitho rĩu no hau tũtirandacanda tondũ no ũndũ njĩbũrĩrwo nĩ mũndũ atĩ inyuĩ Kenyans mũtiũĩ self interest cianyu tondũ national interest cianyu cienda kũu tondũ kuo kwĩna gold nĩgetha ciringi yanyu ĩgĩe hinya. If that is a debate we are having I have no problem nĩ tondũ ndĩ Mũkenya no angĩkorwo nĩ ũhoro wa kũrĩmĩra yaku na gũthuthuria ciaku ciana hau hatirakia. Uganda Museveni nĩ orĩire gũkũ na agĩcoka na agĩthiĩ na akĩgarũra thirikari no ndionire agĩteithĩrĩrio mũno toguo andũ a Dagalo marateithĩrĩrio. Kenyatta atwĩrire atĩrĩrĩ ũkanjũria atwĩrire atĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ mũndũ ũhoro atĩ be discreet about indiscretions kĩu nĩ gĩthomo kĩa mũndũ ũkĩrĩa kanyamũ atarĩagwo ũrĩa ũhithĩte wanyita ndũkanarĩo kĩanagĩrĩra kana ũgĩathamagia kanua andũ makona kĩrĩa ũrarĩ na nĩ kuuga atĩrĩrĩ harĩa ithuĩ tũrĩ ta bũrũri rĩ ndĩwĩtaga Switzerland of Africa ithuĩ nĩ ithuĩ Switzerland of Africa Switzerland wakinyia ciringi yaku nĩ yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya o kũrĩa ũrarutĩte ũrĩa Switzerland
no nayo Switzerland ndĩngĩanene no tiri handũ gathiĩ kameme-inĩ ta hau na nĩ arehe mbeca cigana Yes. it is done discreetly kahora ciĩhithĩte Yes. Museveni arĩ gũkũ mũndũ gwĩtwo tiga Museveni oka thutha mũnene mũno gũkũ kwarĩ mũndũ wetagwo Jonas Savimbi amitika Jonas Savimbi ũyũ mũthuri ũyũ wĩrĩga gũkua wa Namibia Sam Nujoma athomithirie ciana ciake gũkũ Thabo Mbeki na arĩa angĩ na Mandela na arĩa angĩ mathomithirie ciana ciao gũkũ nginya airĩtu ao magũrwo nĩ anake aitũ ũmũthĩ minister ĩrĩ thirikari-inĩ ya South Africa magũrĩtwo nĩ a Kenya tondũ mathomera kũndũ gũkũ yes wathi mũndũ gwĩtwo andũ a Ethiopia tongoria a Ethiopia maikarĩte ku King Kigeli wa Rwanda ũrĩa wathurũirwo atũire kũndũ gũkũ ũmũthĩ ũguo ũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Salva Kiir na mũndũ gwĩtwo marũaga nake Riek Machar nĩ neighbors Ravington nĩ nyũmba ciao no gũtirĩ mũndũ na maũndũ marĩkũ macio tondũ gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũyania but the moment you make rebellion a policy ya government the game changes tondũ na arĩa maramahũra matiramera maikare rĩera-inĩ no nginya ũngĩkorwo ũkinyĩte bũrũri fulani na rĩu Kenya andũ othe nĩmetĩkĩrĩte ithe neighborhood rĩu ũrĩa RSF na thirikari ya Kenya reka nĩ gũthũkia kĩrĩa image ya bũrũri ĩkoretwo ĩho atĩ mũtongoria wa Cumarĩ twarũa nake ũgwĩtwo Siad Barre twarũa nake twagĩa thayũ tũikarania hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo nĩ andũ ake okire kũndũ kũrĩkũ agĩkoma Safari Park na akĩhurũka nginya agĩthiĩ thibitarĩ akiuma kũndũ kũrĩkũ na njĩra nguhĩ bũrũri ũyũ nĩ ĩtagwo sanctuary ndiũririkana harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ handũ mũndũ athiaga akanyita tũrũhĩa ona mũthamaki we mwene ndangĩkũruta handũ hau that is a sport Ngai ĩrĩa atuĩte nĩ sanctuary safe haven gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta handũ hau Kenya is a safe haven for Africa na bũrũri ũrĩa ũngĩ ũhana Kenya wĩtagwo Senegal rĩu Senegal na Kenya Senegal to the west to the far west na Kenya harĩa tũrĩ rĩu what we are doing is gũthũkia safe haven ya mabũrũri marĩa mangĩ na twĩrĩ nĩ tuonete ageni marauma mabũrũri ma nanja kaingĩ magoka igomano like the latest kũrĩa Ngeretha akoragĩrwo in our land nĩ tũkoretwo na andũ angĩ nginya magoka atĩ mokĩte hĩndĩ ya ithurano makoragwo tũgacoka gũtuĩka andũ nĩ marakuo me mĩĩrĩ marokĩte marĩ a Kenya kana marokĩte Kenya marĩ andũ agima mbica nayo ĩrĩa tũratũma thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja yana ndũĩ mbere nĩ twambĩte tũkaviolate international law nĩũndũ wa abduction tondũ there is a law ĩtagwo kĩrĩa a convention, United Nations Convention against forced disappearances na maũndũ ma mĩthemba ĩyo na nĩ tũreka maũndũ marĩkũ reke tuge atĩrĩrĩ Kenya na nĩ ngwarĩria mũthuri wa rika rĩakwa tondũ Ruto no wa rika rĩakwa na arĩa marathana na most of them are my age mates tiga ndigũcia harĩ baba wĩha bũrũri ũyũ ithuĩ tũgũthiĩ tũũtige reke tũtige ngumo njega na tũmenye mĩthingi ĩrĩa twatigirwo nĩ arĩa marĩ mbere itũ na tũnyitie mĩthingi ĩyo harĩa ĩmenyegenyu tũnyitie harĩa ĩ mĩega tũtwarithie na mbere no maũndũ maya rĩu twambĩrĩria gwĩka rĩ nĩ magũtharia bũrũri na nĩ ũgũtharũka na tondũ kĩrĩa tũgatiga gũkũ is our reputation Jomo Kenyatta harĩa ahurũkĩte Moi harĩa ahurũkĩte Kibaki harĩa ahurũkĩte the only thing they have left us is their reputation na ithuĩ generation yakwa na Ruto na arĩa angĩ tumenye kĩrĩa twatigĩra ciana tũtigatigĩre ciana kĩrĩro tũtigatigĩre ciana maithori tũtigatigĩre ciana mĩtugo ĩtangĩrwo bũrũri naguo we go back to the basics no let us return to the shrines tũcoke shrines nĩgetha tũmenye bũrũri ũyũ twatiga ũhana atĩa tondũ ti gwaka tũraka rĩu our years are over tũtirĩ bũrũri tũraka rĩu nĩ kwambĩrĩria kũbanga mĩhaka ũrĩa mũthuri ambagĩrĩria kwĩra ciana ciake mũciĩ waku wĩ harĩa we nawe mũciĩ waku wĩ harĩa tondũ nĩ ikũrire Gen Z makiumĩrire na mathiĩ streets ũkuga matiumĩrĩte atĩa Gen Z are there na nĩo tũhinga nda twitũ arĩa rĩu kĩrĩro kĩrĩa so hau nĩho tũngĩra Ruto na arĩa marathana tũrathana o kũrĩa tũrathanĩra Gachagua Kalonzo arĩa angĩ othe let us agree as a Kenyan elite that we are going to bequeath future generations a country they will be proud of not a country that will give them tears
Raila Odinga nä tåronire aretwo prime minister, na tårona document harä a metha-inä cina kä raå gä a Kenya. Namba 2 Nyokabi harä kä å ria kå rire twä obe akå ria atä rä rä twatigwo ha ithuä agä kå yå politically ndagä ka icio igä Raila ndarä kå ndå arathiä nä egå ikara na Ruto na ndakwä rire nginya mweri wa gatandatå 2026 kuma 2026 kwambĩrĩria gũcenjia nĩ tondũ nĩ atiga kũrora harĩa arĩ tondũ bata wa Raila ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ ũrĩa kũiga njama yake tondũ ĩkĩrĩ nene kuma Mombasa nginya Kisumu nĩkĩ akũmahe moka gwake marĩrĩaga kĩ na ndũngĩhota kũhũnia andũ na nyũmba yaku mũndũ ũngĩhũnia andũ no thirikari tondũ no yoyaga magoti ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na gĩthurano niendaga kumenyo ati ni ararecognize ta former prime minister ni ararecognize agithie nja akagera haria agirwo kugera akagirwo mugeka mutune uhoro ucio niguo mukenagia muno uguo de maundu macio ndangite muthi rukira megwika ni megukoma kigucania haha na haha na Ruto no muico-ini agatua itua thutha wa October to no na hindi no marane na Uhuru wa Kenyatta hindi ya Uhuru wa Kenyatta ithuothe atware thirikari kana twaraga thirikari twaragwo atiriri Raila na Uhuru magathie imwe bathi imwe uria athie Nyanza na ke othie Icaweri riu twakiroraga no gicoka handu haki mehera no hindi akahinda kau gakinyire augire ultimatum ni ndirarugama ona ndendire kuga ati tuigite kana tumaritie na noguo 2002 ari thirikari-inĩ ya Moi ari minister ari secretary general wa kĩama kĩa KANU no hĩndĩ ĩrĩa atuire gũkũrĩrĩra akũrĩrire we na mbeũ yake rĩu ũguo nake Ruto gwĩciria nĩ akĩũĩ ũguo atĩ gatua kũrĩanwo harĩa mũico-inĩ Raila ndagakorwo ho no kahinda-inĩ gaka ekwĩhocia hau ona nĩtuo marĩtwa mothe ona ithuĩ hĩndĩ ya Kibaki twamwĩtaga prime minister ona hĩndĩ ya Uhuru rĩ tukeheria kau my brother Raila atũraga ũguo nginya mũkũria agagĩũka tuikaire wega mũno tuikaire wega mũno tondũ agĩkorwo andũ othe mararika mũtondo-inĩ no nginya ũrike nĩgetha ũtuĩke wĩ relevant kahinda-inĩ gaka Gĩkũyũ mena chance ĩtagwo golden opportunity na golden opportunity never returns na ndicokaga uguo tungiteka mweke gaka twibange twarire gĩuthi nigetha 2027 tukaneke mahitia maria twekire 2022 na thutha ũcio tutikaneke mahitia macio mbere tuthure atongoria megũtũheithia gĩtĩo ti wa kobokobo wa mathaburia wa ngwacĩ wa mĩanga wa mĩrĩo na ũrĩa tũgĩta wa mathukuru na andũ ciothe icio tweherie hau na twethe Dr. Gĩkonyo Kĩano twethe Matiba twethe mũndũ gwĩtwo Mĩcuki twethe Njenga wa Karume twethe Njamba James Gĩcũrũ Njomo wa Kenyatta Njomo wa Mũigai andũ maroneka atĩ athiĩ Gĩthumo itungati kiugaga atĩrĩ gĩtungati nĩ patriot tigacugwe kuwe Gachagua ũru Gachagua the foundation ya bũrũri witũ bũrũri nĩ wa itungati tũranegana nĩ ũndũ wake nĩkĩ gĩtũmire ndoke haha kĩroko tondũ gĩtungati njũkire gũtungata because I'm a patriot na ngwaria on behalf of Kenya ũguo ona tũgĩtura tũgũthura tiga kobokobo na mathukuru na iria na kĩrimũ tuthure andũ me itungati na mũndũ Kenyan patriot. Thank you Professor